Thiini wa Hameno mwena wa Makongeni Thika niguo family na arata a Pati Bahati maracemania gucakaya gikuo kia Bahati kamwana ka miaka 8 karia gathomagira thukuru-ini wa Pebbles Academy Thika. Kuringana na ndumiriri ya thukuru uyu na iria ikiritwo kirore ni murugamiriri munene wayo kuri tariki 29 mweri muhetuku, Bahati athire maguru thabari ta ya kilomita 4 uguo hindi ya mahenya ma gutua ngongo kana cross country, no akiaga hinya na akiringika hakuhi gukinya thukuru na agikua akirigitwo ni ndagitari, na thukuru ukauga ni wamenyithagia aciari maria mathiaga na mbere makonie mwana wao. No ende kuringana na riboti cia ndagitari, Bahati akinyirio thibitari atekuigua na atari na dalili cia mundu wi muoyo. Nyina akimera mamurute furana na iratu na tha mamutengerie thibitari. Riu makimutengeria thibitari agikinya tukirwo Patrick akinya ahurukite. Aliweza kupokelewa na madaktari na akafanyiwa first aid, lakini mtoto alikuwa already amekufa. Aciari a mwana uyu maugite thukuru ndiri ya mariria kuma hindi iyo uthuthuria wa miri ukionania Bahati akuire ni kwaga riera. Ni atirie kurehe some conflict na nitwafucirwo twethe ndagitari ungiri ure okire gwika mwana postmortem from there. Turekire postmortem muthenya wa ira of which iratwikire ugu na turerwo mwana ni arakire oxygen. No ni kurio na some other parts ciratwarirwo laboratory nigetha tuhote kuona exactly what might have caused oxygen no guthira thiini wa mwiri wake. Mwana wakwa turigirirwo kamuhuruke Saturday. Family na arata makienda kihoto kia Bahati githingatwo. Kuringana uria kuhana kihoto kia Patrick kihana ta giguthikwo na ni tukwenda tuhoe muno thirikari eigirire undu uyu. Tungioria kihoto thirikari tu etikire Patrick Bahati aheo kihoto kiria kiagirire. Kuringana na ndumiriri ya mbuto ya uthuthuria no urathie na mbere na gukinyeria riu gutire mundu uikitio ngono riri Bahati abangirwo gugathikwo muthenya wa rucio. Family ya Bahati yugite irenda o kumenya kiria kiarire mwana wao na ngoro ciao ni kuhorera. Ino ni ceceni ya Inooro TV Makongeni Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.